muthenya wa kiumia ugi na ngunyite ugeni muno thiini wa kirerebe kia umuthi wanaigwa rugambiru umenyaga kodo tikugi ni kwa Inoro TV na githati kege githane gia kirerebe ndihoke ni ukoretwo na kiumia kiega na ni wiharirie o wega na rukuru waku nigetha utunganie kuria guothe gukorwo ri thiini wa kirerebe kia umuthi twina dereti mwaki nigetha tukorwo tukirunga maundu maria makoretwo magithii na mbere thiini wa bururi witu na tucoke tutanye maria magukorwo makihanika thiini wa kiumia giki itigarite thiku 22 Firingi huho Kenya marurungane merekeire ituo cia guikiria kura we ni wiharirie Jitagwo Francis Gashuri gunyitogani muno na otamutugore Kenya bedi mumenyithani na ageni aria turi nao thiini wa kiumia kia umuthi tuigwe maundu mao makoretwo mahana atia kiumia giki tucoke tuigire nderetine na otamutugo twanjagiriria na aria matari moka guku thiini wa kirerebe na reke twanjiririe na senator wa county ya Kiambu etagwo Kimani wa Matangi Dina muno kana itangi guku no ndamuona na sana dikio kana kiumia gyaku ni gikoretwo gikiega thangi wana kiumia gikoretwo gikiega Gashuri na Kwa Matangi ni ukiyo ni wira koretwo dutete miaka mingi na ona wira ingĩkorwo ciarange kanitha cia ĩrĩa yakwa kunenjwe no igwe wira mũingĩ kana kũndũ kũngĩ kũingĩ na muthenya ũmũthĩ wa mbere Kenya ngeithie eroreri a TV ya Inoro programu ĩno itũ ya kirerebe njuge kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega mũno ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra andũ a Kiambu ngĩkaga campaign ngĩhũraga marebe ma mũnene witũ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngĩthikagĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũraiga wa mĩena yothe jetereire nginya kana ageni aria makoretwo magĩtũcerera na makorwo magĩtũcerera oro rĩngĩ nĩ ũkũmenya ndwega gũcererwo nĩ mũtongoria wa NASA na tondu igĩte arora mwena wa Meru hihi tukionekana agĩũka ningĩ nĩ kwĩciria kũrũgama rita rĩa kerĩ no generally tukoretwo tũrĩ Kiambu twĩna thayũ nĩtwakorwo tũgĩcira ũhoro ũcio wa ageni arĩa maramũcereire Kiambu tondu kaĩ mũtinatuga ageni acio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũgũkĩaricio Kenya bethi mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Ndagurĩti gwĩkanda gĩtagwo KJ kana John Keria karibu sana KJ dikio kana maundu maku nĩ makoretwo mega kiumia gĩkĩ na kana no kana ruku tondu hihi wakorwo nĩ wĩgĩcekire woka na njebe kwa banjuge kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega mũno no na kĩhana ũguo nĩ njũĩ ũrarĩ ihinda rĩtararĩ rĩega mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya ũguo nyambe njoe kahinda gaka kwamba gũcokia rambirambi kana kũheana rambirambi ciakwa kwĩ bamĩrĩ cia atongoria arĩa tũĩ maratwehereire na muno kiumia gĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya na tũgakĩhoya atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akĩrathimaga bũrũri ũyũ na twehererie kĩrũndũ kĩu gĩa ikuũ muno ikuũ cia atongoria njuge wiki ĩrarĩ njega na ndĩna ngũ cigana ona ndũmĩtwo nacio ũhoro ũmwe tu nĩgetha nĩguo gwĩka na ihenya mũno kũmenyithia ira athuri a kĩama a Karandi-inĩ nĩ marandũmire na rũkũrũniaru mũno umuthi heruko itangĩaga kũheana tondu njĩrirwo njoke ndĩrũtũnganĩrie gũkũ atumia aingĩ mũno makĩria akuma PCA ruta na Life Gospel ya Mũtũinĩ manjĩrire ndakinya kũu ndona kanda ya banana ndĩmĩhe ngũ ici heirwo na nĩ ngũniaru mũno nothe maheire kĩrũko kĩa Mũtamaiyũ. Asante karibu sana wakiri Paul Mwangi nĩ wakiri wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Raila Odinga na nĩwe nyonaga gĩtongoria maũndũ megiĩ watho thĩinĩ wa kĩũngano kĩa NASA karibu sana Mwangi kĩũngano kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩega na maũndũ maikaire atĩa no wĩra kĩrarĩ na mũingĩ mũno ta mũthenya wa Friday nĩ tũingĩrire igoti thaa 3 cia kĩroko na tũmaku thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũikarĩte gũcira mũthenya mũgima ona majaji gũtirĩ mũndũ warĩire tũmaga tũgathiĩ kanyua cai tũgacoka na nĩ wĩra ũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano ũkĩingĩhaga no mũhaka ũkĩrutwo no kiumia kĩrakĩhana ũguo nĩtũgũcira hanini nĩtũkũhutie kidogo maũndũ megiĩ cira ũcio na macira mangĩ na maũndũ megiĩ meharĩria ma gĩthurano gĩkĩ nĩtũkũingĩra hau na njigua gũkĩrwo ladies first no reke kirerebe-inĩ ũmũthĩ tũkorwo ladies last na harĩ na gĩtũmi Mũmbi wa Ng'aru kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu ari meya na ari mũmbunge wa bunge ya East Africa karibu sana nderagwo nĩ andũ kirerebe-inĩ nĩ marakomicĩte mũno karibu tena nĩ mamicaga nĩ ngũcokia ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ na nyitane na ta KJ kũhe family cia arĩa atongoria arĩa matũtigĩte ona andũ angĩ a family arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao
nĩ ihinda rĩrarĩ iritũ mũno rĩa bũrũri na njoke njuge ndĩrarĩ busy Kiambu kũu ndaigua kĩhutahutia nĩ tũkwaria ũhoro wakuo ona ithuĩ tũrĩ on the campaign trail na njoke njuge ndirĩ ndĩraneana gĩtĩ gĩakwa kĩa mbunge ya Arusha tondũ mbunge gũkũ ndĩrĩ ĩrathurana koguo rĩrĩa kwagĩa wĩra ũkũrutwo no ithuĩ tũrathiĩ next week kuma next week ndĩ Rwanda thikũ 10 ndĩgĩcoke ndirĩ hingo ndĩrekia nginya ngerwo no ndiranengera wĩra koguo hau nĩ no ũrarĩra ngucanio ya mbunge ya Kenya no to ũru atĩrĩrĩ ĩndũ aigua seneta kiuga nake ndararĩhwo ũraigua ũru nĩkĩ mũtioĩ gũthutũkania maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũyũ nĩ aigana ndũnanegena no wakwa nĩ ekwenda gũcoka ho. Karibu sana na he andũ ndaigua wahutia hegie Kiambu nĩ mũracerete kiumia kĩa ũmũthĩ na nĩ ngwenda he mbica cirathaka haha TV-inĩ nĩ ndĩrakuonire handũ kumĩrĩire mũno tondũ he hĩndĩ mahiga maikirio kũrĩa Thika na twenda twarĩrĩrie ndereti ĩno ya andũ kwaga kuiguithania na maũndũ maya ma Ngai hatwambĩtie kuona Kisumu nĩtũronete Kabarnet nĩtũronire Thika na Gĩthũrai ndikiũĩ kana Mheshimiwa Mumbi maũndũ maya ti maũndũ mega na nĩ ndĩrona andũ makĩarĩrĩria ũhoro wamo mũno tondũ maya gũtũma andũ mage kuiguithania o rĩrĩ twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano. Nĩ nguoya ihinda rĩrĩ njuge mũcemanio wa mbere wa Kiambu rĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩa Limuru na tũgĩũka Wangige tũgĩũka harĩa hetagwo Rwaka tũkĩingĩra Banana na tũgĩthiĩ nginya Ruiru mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ waugĩrĩirie kana agĩka ũndũ mũũru twarĩ na mũcemanio very successful na watongoretio no presidential candidate wa NASA Raila Odinga na nĩ njũĩ mũcemanio ũcio warĩ mwega nĩ ũndũ ona ndacoka wĩra-inĩ nderagwo nĩ andũ nginya matarĩ Agĩkũyũ makanjĩra presidential candidate witũ Raila Odinga nĩ aririe wega mũno Kiambu atĩ ona korwo nĩguo aragia kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe no atahe andũ aingĩ mũno no rĩrĩa arokire Thika nĩ kũragĩire na thĩna ũcio niĩ ndaũmenyire reke njuge tondũ nĩ gwakwa ndaũmenyire thaa 11:30 cia rũcinĩ na gũtikĩrĩ ũndũ wa kũhitha tondũ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio rĩu ona andũ ĩtagwo impunity na Gĩthũngũ ndiũ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ mũndũ egũka gũthũkia mũcemanio ena t-shirt ya Jubilee na akaheana tũbendera twa Jubilee mũcemanio-inĩ wa NASA ĩyo ĩtagwo impunity na mũndũ nĩ ageragia kũhithahitha ngĩona ũhoro ũcio wĩ wa magegania no report cia iria tũroya kuma kũrĩ andũ ta hingo ĩyo ndetirwo thaa 11 andũ arĩa manjĩrire nĩ manjĩrire nĩ twakorwo nĩ mũtongoria Ng'ania na nĩ aratwĩra tũthiĩ twakie mataĩri barabara-inĩ nĩguo mũnene ndakaingĩre no ithuĩ-rĩ arĩa acio makanjĩra ithuĩ tũtigwĩka ũguo na ngwĩciria nĩ maregire moire ngurubu nini tondũ nĩ anake a kũrĩhwo na arĩa mamatũmĩte nĩ macokirie ndũmĩrĩri gũgĩtuĩka andũ a Thika matirakenera ũhoro ũcio wa kũgiria andũ maingĩre kwao gũgĩkinya thinacara na nuthu anake nĩ marutirwo kũndũ kũngĩ na nĩ marehirwo koguo aingĩ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ anini mũno marĩa Thika na no ndacokire ngĩrwo anake acio no matwarirwo nginya kũrĩa Keno na ti ũndũ wa kũhitha ũhoro ũcio ũrĩ social media-inĩ ona nĩ maũthiũ ma andũ ũngĩona no ũhoro ũrĩa ingĩgweta niĩ nĩ twacokire kwaria na mũnene witũ wa kĩama na ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ taũni ĩrĩ yakwa na rĩrĩa KJ yarĩ mwena witũ nĩ tũhũrĩtwo maita merĩ nake
intolerance ĩyo nĩ njũru na njĩra nene mũno, na to gwitũ Thika kũrĩa guothe ĩrekĩka kana mwena ũrĩa ũreka maũndũ macio ti mega. Tareke ngũririkanie hanini atĩrĩrĩ 2007 nĩguo gũgoka kũhana ũrĩa kwahanire rĩ, nĩ twambĩrĩirie kuona ũhoro ũcio ũkĩingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ. Reke ngũrange hanini Mũmbi Senator, maũndũ maya mangaheha nĩ mararehe wagagu tondũ ũngĩona nĩ kwahanĩka ũguo Thika, nĩ kũrahanĩkire ũguo Kisumu, nĩ kũrahanĩkire ũguo Kabarnet. Hihi kwaya gũkorwo nĩ gũkunya andũ rĩrĩ twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano? Tareke nyambe njoke hanini hau Mũmbi nĩgetha twambe tuige rekodi njega straight, nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ ũrĩa mahuana na ũrĩa marahuanaga. Wa mbere ũguo oiga nginya harĩa kinyia ũhoro wa ũrĩa kwambĩrĩirie kũgĩa na ngahĩha oima right mũno. Nĩ mokire rita rĩa mbere magĩũka magĩthiĩ kũrĩa guothe mendaga gũthiĩ na gũtiarĩ handũ oro na hamwe, na Mũmbi wĩ correct mũno hagĩire na ũndũ oro na ũmwe, makĩrĩkia na magĩthiĩ. Mathiĩ he maũndũ merĩ ingĩkwĩra. Wa mbere magĩthiĩ na magĩkena mũno, magĩcoka rĩu magĩthondeka thabarĩ ya kerĩ ya gũka. Tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ Gaciuri, na nĩ wega mũno eroreri ainoro mamenye maita maingĩ nyamũ ĩno tũreta ngahĩha nĩ ĩkoragwo ĩna mĩthia ĩno ĩrĩ. Mũthia ũmwe wa mbere nĩ atĩ no ĩkorwo ĩyama atĩ hihi andũ nĩ mathire magucania na merana maũndũ, na mũthia wa kerĩ no ĩkorwo ĩ ũndũ ũravangwo no aya ene gũka nĩgetha magĩe na sympathy kana mahote kũgĩa na attention ĩrĩa marenda kũgĩa nayo. Na hihi ũrĩa ingĩenda kwĩra Mũmbi no hihi we ndarĩ plan-inĩ ĩrĩa yarĩho mbere-inĩ, maybe no gũkorwo hihi mĩbango ĩrĩa yabangĩtwo nĩ mũnene wake na timu yake magĩũka, na ũririkane rita rĩa mbere magĩũka nĩ ndarĩbwo ũmwe wa mbere kwamba kũmahe warning, kũmera ũkai na mũkorwo mũkĩmenya mũgoka Kiambu mũrakora andũ agima, mũrakora andũ moĩ thayũ nĩ kuuga atĩa, na wakerĩ mũrakora andũ ogĩ, na nĩkĩo mokire magĩka atĩ magĩka maũndũ mao mothe. No ngwĩciria mathiĩ nĩ marĩ disappointed mũno, tondũ ũndũ ũmwe mangĩenda kũmenya no hihi Mũmbi atwĩrire atĩ macenjetie na Francis tukorwo twĩ fair na tukorwo tũrĩ andũ mararia maũndũ ma ũrĩa mahiana, no makorwo nĩ macenjetie ũrĩa mekaga maũndũ mao, tondũ handũ he kũgĩa ngahĩha hagĩe na ngucanio hagĩe na mbara nĩ handũ makenagĩra mũno. Tondũ arĩrĩ reke kuga hihi no ngahĩha itarĩ cia gũbanga reke ngwĩra nĩkĩ, reke ũririkanie na mbere ngamera magĩũka rita rĩa mbere matigoke makuĩte andũ arĩa makuaga mahithĩte t-shirt cia Jubilee cigana na buti-inĩ nĩgetha manjĩrĩria tũmaũndũ tũnini macoke mena imwana mekĩrĩte t-shirt ciao tahũra mbica ka history kanini Gaciuri, na nĩkĩo ndaiga nĩ wega tũkaragia ũhoro wa ma. Taririkana rita rĩa mbere tiga gĩthurano gĩkĩ na tiga kĩu kĩngĩ, ũririkane mbica ĩyo nagwo nĩ andũ othe a Kenya nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũraga meciria-inĩ ma andũ ya Anyang' Nyong'o na ya Raila Merungu rwa metha Thika, no wamahũraga hĩndĩ ĩyo ithuĩ tio marũaga wenyewe me Thika. Magĩũka rita rĩrĩ niĩ rita rĩa mbere ndamerire mũtigoke na ngurubu iria mũkaga nacio nĩgetha mũgerie gũcererera gũkũgĩa na ngucanio, na wakerĩ na ngwĩre ũhoro wa ma na ona Mũmbi nĩ ũyũ ũguo, na wakire ngĩkorwo ndwaheirwo ũhoro ũcio mere makũhe ũhoro nĩgetha ũmenye ũrĩa ũrĩmataraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Magĩũka Thika kwanza ngari ciao iria cirũmagĩrĩra mũnene wao cihũire mĩtĩ ya macembe yonekaga yumĩrĩte icicio-inĩ mĩtĩ ya macembe ũkiuga kaũndũ kanini ũguo nona ũrĩa mũcemanio ũthiaga ũgetanwo atĩ mũnene wao nĩ anjĩrĩria kwaria neka atĩa imwana kuhuha ihũni gwĩka atĩa na ihũni itu irĩ ihuhagwo mĩcemanio-inĩ ya siasa. Imwana ũrĩa wona acatuĩka excited macomokaga na mĩtĩ ya macembe tondũ nĩ kũmaka ndamaka mũno atĩ Senator Mũgima Mũikarĩri ario mwaka ũyũ 2017 Senator wa kaunti ng'ima no Ikarĩri ario guo, tondũ number one ũhoro wĩgiĩ gwetha kura cia Central rĩ tũrenda kura genuine na twĩna andũ tũramenya nĩ magũtũhũthĩra kura Central, na ona tũgĩthiĩ Central last time nĩgetha tũke hingo ĩno mũmbĩra ũgenda gũtiarĩ na thĩna rĩ, ona tũkire na ma MCA ma Kiambu County Assembly arĩa mokĩte na makajoin NASA. Koguo ndiũĩ nĩkĩ ũngĩkorwo ũgĩciria atĩ no tũke tũroka twĩna andũ already matũkĩire atongoria a Kiambu already mokĩte kũrĩ ithuĩ na nĩo maratũtwara round tucoke twende atĩ no twende ngahĩha handũ ha gũkorwo tũkĩoya kamweke kau gũkorwo tũkĩenda kwaria na andũ.
nyoria guona na uhoroso bubia ugete kuma kiroko kule tweritwo na horoso kiamberirio tene na ukirwo te ni murabangirwo na igwa twera gwatirire kanja ithavare no tondu ni murabangirwo na moheo ndumiriri yo yate ni kurabangwo wagagure ni ikinya riri kumuoire ndo muhaka ukiogone urarega gucokeria ni ndari ground wenda njuge atiriri ni uhoro wa kieha muno na umuthe ni ndamaka tondu seneta ndire ndamoya na njira iria ndamoya nayo ni tondu wa kori horo wa mamumbi nduri horo wa mawenda kori ndu mumenyerete andu amako makihitha maundu ati nigetha makonekana tari andu korwo ni wa mai no reke thie na mbere no rugo niguo kuri reke thie na mbere tondu ni waheana ma yaku ina mbere mubi mundu gwitwaga Francis mucemanio wa mbere ucio areciria ndiari kuo gwenda kumwira ndari host Mwangi ni oe ati riria riothe kurathio Kiambu kana Central ni njitagwo tondu gutire membonge wa ODM kuma Mwaura acoka mwena wa Jubilee koguo kuri andi ni njitagwo mundu gwitwo wega wa mbere uriku horera twambĩrĩirie Limuru rĩ na nĩngũgwĩkĩrĩra mbica ngĩricithu Right Honorable Prime Minister harĩa Winda na kũrĩa guothe twathire nĩngũkũnengera ĩndi ti kũbangĩrwo ndabangagĩrwo ndarĩ ũmwe wa kũbanga na ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ a Kiambu kũrĩ na atongoria maricivire Prime Minister amwe marĩ a kĩama gitũ na matojoinete ona aikari a Kiambu matari a kĩama ona andu marenda kuigua uhoro wa ugaruruku wa bururi uyu tureranira mari na makini muno gututhikiriria muthenya wa Thursday twerwo ri nie ne ngukune thimu yakwa tondu itigitharagio ni ndahurire OCPD wa Thika thimu ngimwira no niguo kurathie na mbere kia ndutu icio aroiga ngari ate andu mokaga na andu ao ri ire haria ona ni ugugithoma namba ire na maritwa mene nikio ndirakwira uhoro wa impunity na nie ri ndikwenda kwa njogo ni undu ritho ria riragia iniuru na nie gucuka mutongoria wa Kiambu ri na ndi wa Kiambu ri ti guoya ndi ona we ni wendire guoya no kiria ndirenda ri ni ndimuhithe ni undu wa impact ya undu tocio worimu ungi affect bururi wothe na nikio gwenda uigirire ndereki no toro ni gwenda tugoke mbere kiuria kia kuiga thayo na gucaria kura na njira ya thayo tondu gwiciria ucio niguo nduri uri na bata muno makiria ingenda kuingira hau tuma no ni undu no akinjuria kiuria kingi nikio ngwamba njokie njuge maundu matatu wa mbere ni ati twi siasa-ini ni tumenyei ati twina andu maratuthikiriria na ugithie kundu kuna umenyage no uthie ugwete kaundu gathukie maundu kuria uthiete uguo ona aria twi siasa-ini ni tuthie twimenyereire muno especially ukiingira kundu uramenya ni volatile no uthie uthirikie andu na kumire bara ucio ni undu wa mbere wa keri na ni wa bata muno kugweta ni hagwetwo ati thiini wa siasa ni tubanganagira na mauti maheni he hingo ungithie ukore mundu murangethanira nake akubangiire o ati ona ginya ena material yaku na branding yaku ginya agagwikira ngaheha-ini ugatwika niwe urarehe vurugu iyo ucio ni undu wa keri no wa gatatu no uria wi bata muno ri Francis ni wonaga guoko guku gwakwa political violence ndemiwe muno tondu nie ndi victim wa political violence no ringienda kugweta ni ati ndiri murio murio ikiariririo no menya ugwati-ini ucio ni hakoragwo na nguraro ni hakoragwo na ginya guiteka gwa thakame ni hakoragwo ginya na ikuo koguo tutikamioe ari undu muhuthu muno ni twanjie kuhunjia ati we angikorwo he mundu utarenda kuigua uhoro wake we ikara mucii
niguo tumenye uyu athie agie na maundu na kou kiharo-ini akorwo niwe wibangĩire no we wi mundu munini tondu andu anini kaingĩ nĩo mahũthĩragwo we wi mundu munini angĩkorwo nĩ ũĩ ndũrenda kĩrĩra kĩu kĩrarehwo nĩ Gachuri waikara gwaku mũciĩ tondu ndĩrakwĩra rĩrĩa ũgũtihio kana ũgurario gũtirĩ mũndũ ũgakũririkana thĩinĩ wa ngahĩheo warehaga kũu mũciĩ-inĩ no ngwendaga njuge ũũ atĩ angĩkorwo nĩ ha identifyĩtwo atĩ he handũ ũĩ hena possibility ya violence na niho ngwendaga kũrũnga your worship na wakiri angĩkorwo nĩ twamenyaga twathie Thika nĩ gũkũgĩa kaũndũ na twĩna intelligence ĩno tondu mũragĩtwĩra mwarĩ na intelligence kĩũria kĩega nĩ kĩu kĩorio nĩ Francis Gachuri mwamenya atĩ kũu nĩ gũgũthiĩ kũgĩa na maũndũ mau rĩ twekire atĩ kĩmongĩa gũcokeria kĩũria kĩu tondu angĩkorwo nĩ mwarĩ na ũhoro intelligence ati nĩ kũhota kũgĩa ngahĩ harĩ hihi mwe gũkorwo nĩ mũngĩatĩririe mũcemanio ũcio kana mũbangabange ũndũ mwega tondu maũndũ maya ma ngahĩ ha hihi nĩmo magwatagia kũndũ kũngĩ ĩyo na kũndũ kũrarĩ na thayũ andũ makona na kũrĩa nĩ kũrahanĩkire ũguo ona ithuĩ tũtigwĩtĩkĩria mũtongoria ng'ania oke gũkũ gwitũ mũmbini akũra kĩndũ ekire kĩa mbere nĩ arĩirie thigari na agĩciĩra ũrĩa kũbangĩtwo na magĩtũhe clearance no nĩ mageririe tondũ nĩ mageririe mũno tondũ ona andũ arĩa mokire ũngĩrora mbica cia hau Thika taũni rĩ andũ arĩa mokire ona mũcemanio ndwathũkire tondũ mahũrĩirwo kuma harĩa na magerio koguo thigari nĩ ciageririe mũno no ndũngĩtuĩka atĩ hingo ciothe werwo nĩ ũbangĩirwo ũkaga gũthiĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũtakwenda gũthiĩ rĩ rĩu nĩ hingo ahota koguo ĩrĩkorwo hingo ciothe rĩ ũgaticwo ũkaga gũthiĩ wega nĩ ũguo borithi irekire ugakorwo angĩkorwo nĩ ũraticwo rĩ wĩra borithi nacio borithi ikorwo nĩ ikũruta wĩra wayo na nĩkĩo ngwenda gũka harĩ we Mũmbi njũrie atĩrĩrĩ tondu to Thika tu nĩ tuonire nditimũrano kũrĩa mwena wa Homa Bay nĩ tuonire nditimũrano kũrĩa mwena wa Kabarnet atongoria kugĩrĩrio wanakorwo ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ maũndũ maya makuganĩrĩria rĩ nĩ atĩa mangĩthondekwo nĩgetha tondu tũrakinyĩte handũ andũ makambĩrĩria kwarĩrĩria policies sera aya marendia kĩ na aya marendia kĩ tũngĩcoka atĩa hau andũ marĩrĩrie ũtiganu wa indo iria marendia no ti kũgiria ng'ania ndagoke na ng'ania ndagathiĩ hingo ĩngĩ itoĩ nĩ rĩtwĩrĩgĩte haha nawe rĩ nĩ ndakũgweteire ngĩkwĩra kampeni cia tene rĩ candidate othe mathiaga mũcemanio ũmwe aciama ciothe mathiaga mũcemanio ũmwe tondũ hingo ĩyo gũtiarũagwo in the 70s njũĩ kana KJ nowe hihi ũngĩkorwo atangĩmenya kwarĩ ũndũ ta ũcio mũndũ wa KANU na KANDU na ciama iria ingĩ okorwo mũcemanio wathiĩ constituency ĩmwe othe mokaga arĩa marũgamĩte tondũ hingo ĩyo andũ matiũĩ kũrumana tondũ hingo ĩyo mawaganu marĩa marĩ kuo rĩu matiarĩ na gũtirĩ kuo tiauganagĩrĩrio ũyũ agakĩrũgama akaruta policy ciake na ũrĩa egwĩka ũcio ũngĩ agacoka na mũndũ aheagwo ndagĩka ciake ũrĩa ũgũkiugĩrĩrio ũrĩa agagakĩiguo nĩauga wega harĩa kwaiguo gũkirĩte rĩ ũgakĩrigwo ũtarĩ na andũ ũrarĩria ũndũ ũcio no wĩkĩke no politics citũ ithũkĩtio nĩ tondũ one ona atongoria arĩa ithuĩ tũrathiĩ wĩra ũcio tũrathiĩ mũndũ ũrĩa ũrarumana mũno gũtirĩ policy mũndũ athiaga kwarĩrĩria ũrĩa ũrarumana mũno nĩ ũkoragwo arĩ njamba that is the material tũreheire andũ na tũkameta atongoria ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ anake aitũ handũ ha kũmaiguĩra tha nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra hingo ĩyo nĩguo matũraga ihinda rĩrĩ rĩa politics ya rĩu tondũ mũndũ nĩ ekũrĩhwo 200 agoka na nĩ ngũgũtũmĩra nyamũ icio wone ũrĩa mũndũ etĩkĩra kuoya kabendera ka Jubilee agagĩtuĩka mũthenya ũcio arĩ wĩra na nĩakuona nĩakũinũka one gĩa kũrĩa ũhoro wa ithuĩ atongoria gũtũmĩra generation ĩno nini nĩ ũndũ wa thĩna nĩ ũndũ igana rĩu nĩ rĩkũmũgũrĩra mũtu kana eke ũndũ narĩo nĩ tũgerie ku address kũnina thĩna ũrĩa ũratũma tũtũmĩre anake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Seneta itana kũhe kanya ga kwaria nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri
President Uhuru Kenyatta mĩario araririe ĩgiĩ maũndũ ma wagi wa thayũ na nditimũrano icio tũrona cia ũteti thĩinĩ wa kampeni icio thitha na mbere nacio. Mimi naomba wenzetu, demokrasia ni uruhusu mtu anene yake hata kama huyapendi, wacha aseme, chaguo ni lako. Mimi naomba wanafuasi wangu haswa na hata wanafuasi wa ndugu yangu Raila, kuna haja ya kutupiana maneno, kutupiana mawe, kuingiliana, kutusiana kwa social media. Matusi haitaongeza kura hata moja. Ngojea siku ya kura. Senator Goda usokie uhige director na usokie kiria kigi mĩario ya president. Ateti ena muno makiria a mwena wa Jubilee nimo gwĩtĩkanĩria na ciugo icio cia mũtongoria wa bũrũri nigetha ona atongoria mwena wa mũng'ethanĩro moka ĩrĩa muga nicio cianyu stronghold mumetĩkĩria mathikĩrĩrio macoke maumagare. Wa mbere na nĩ kũrĩte kĩrĩ kĩega mũno Francis, very good. Kĩrĩ kĩũria nĩ kĩabata mũno, nĩ wega mũno tũgĩgĩcokia nyambe tobe tuithanie kaũndũ kanini kũringana ũrĩa Mheshimiwa Mbobi acokia. Gwĩciria anja ya kĩũria kĩũria atĩ nĩkĩ kĩratũma gũkorwo atĩ maũndũ marathiĩ actually thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ ahũri a siasa acio a mĩaka ĩyo Mbobi kũgwetaga matihotete gũtwarana na mahinda marĩ mamenye na mone ũrĩa gũcenjetie kwa mũhiano ta ngũhe mũhiano ũmwe tondũ guo aiga nĩ ũhoro wa mati tene nĩ gwathiaga ahũri a siasa othe mũcemanio ũmwe na makaria maũndũ mau ũrĩa akiuga no hĩndĩ ĩyo ũngĩathire Kajiado uge maũndũ fulani makamenyekana thutha wa mweri ũmwe tondũ andũ magoka makĩranaga no ahũri a siasa a mĩaka ĩyo matiramenya atĩ rĩu maũndũ macenjirie. Francis ũngĩthiĩ thaa ici ũkiuga kaũndũ harĩa Kiambu thutha wa sekondi 10 mũndũ wĩ Mombasa nĩ aramenya tondũ thikũ ici kwĩna nyamũ cia social media na maũndũ marĩa mangĩ ũkĩrĩkio bũrũri mũgima nĩ menye kaũndũ karĩkire atĩa ugire tene hĩndĩ ĩyo ahũri a siasa matũire mehithaga ũgathiĩ na kũrĩa ũgatemania kĩũndũ kĩnene mũno kĩũru mũno no ũgatiga waruma rũrĩrĩ rũgima kana andũ na ũgacoka ũgathiĩ ningĩ ũgetua atĩ wĩ mũtheru mũno wathiĩ kũrĩa rũciinĩ no rĩu thikũ ici ũkĩrĩkia kaũndũ ũguo nĩ kamenyekanire. Tareke ngũhe mũhiano na ndĩreciria ni ahũri a siasa nĩ magũrũ nĩ kũhĩga na mamenye atĩ mũndũ ũramathikĩrĩria nĩ ohĩgire na agĩthiĩ na mbere kũmakĩra. Tarĩu tanjĩra Francis angĩkorwo mũtongoria wa gĩkundi kĩa NASA nĩ egũthiĩ Kajiado akarũgama akaiga ciugo iria igaraiga gũkũ andũ matikakome gũkũ matigaikare nĩkĩ mareka gũkũ mogana maikare kwao agacoka thutha wa thikũ ithatũ nĩ wohĩrĩrĩrĩ agoka agathiĩ akarũgama deka Limuru agoka akarũgama Gĩthũrai agathiĩ akarũgama Thika wetanjĩra ũreciria na twarie ũhoro wa ma ũreciria andũ acio me hau matireciria kana matiramenya ũrĩa igĩte. Of course do mahĩtia marĩa meho nĩ tondũ andũ nĩ mendire maheni mũno makerega kũndũ ũhoro wa ma tondũ angĩkorwo wĩ mũrumani ũrumane mũthenya no korwo ukimenya rũciũ kwa gwĩkia andũ no makamenya wĩ mũrumani tareke ndĩkĩrĩria tena tandũ gwĩciria ingĩria mũtego-inĩ waku atĩ heha icio cio nĩgũcokia ũrĩa ndĩraiga reke ngwĩre ũrĩa ndĩraiga Francis na ndĩraiga ũndũ mũhũthũ mũno ũngĩhota kueleweka nginya nĩ mwana kwĩragwo either na nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga ũkorwo wĩ mũhiũ kana wĩ mũhoro no ndũ gũthiĩ harĩa wĩtu atũre wĩ mwega atĩ na wacoka ningĩ rũciũ nĩ ũrathiĩ kuga ũrĩa andũ mekũng'eo reke ndĩgĩkwĩre nigetha ciugo cia munene wa bũrũri icio waigua akiuga cikorwo ciugo cigũthingatwo na cikorwo ciĩna umithio harĩ bũrũri ũyũ rĩ na nĩma ona mwena witũ tũgũkena mũno na nĩkĩo kuona Mbobi mwokire hĩndĩ na mũtongoria wanyu Mwangi na mũgĩũka mũgĩthiũrũrũka Kiambu gũtirĩ mũndũ wamwarĩirie tũgũcirũmĩrĩra mũno no tafadhali ũrĩa tũngĩmũhoya mwamenya atĩ nĩ mũrathiĩ kũndũ ngoni ta ndagũrĩti kwa KJ kana nĩ mũroka Kiambu mũgoka mũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ mũngĩũka hihi mwena meciria mangĩ kana methugunda mangĩ na nĩkĩo ũthire na no gũcokera rĩngĩ niĩ tondũ ndarĩ kuo nginya Gĩthũrai
ginya thika ati ndagike mwetu mukini ndagike igire andu marugire jaramite ya macembe ne andu ari kumurutira mite ya macembe na mucoke moje kuwa timoro agahiha reke ndoge njuge atiriri ndingĩũria seneta nĩ wa mĩaka igana tondũ nĩ ndona nĩ atukanirwo na atukania ihinda rĩa mĩaka ĩrĩa ngwaragia ũhoro wayo nĩyo araria ũhoro wayo na ciĩna ngũrani nene. Andũ arĩa othe probably arika rĩakwa arĩa monire campaign kana mathomete ũhoro wa campaign cia 60s na 70s gũtiamakanagia ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana ũrĩ constituency ĩrĩkũ. Mũndũ othe arĩa marũgamĩte mathiaga makaheo permit ĩmwe kwa borithi magathio okorwo nĩ ward councillors arĩa othe marenda kũrũgama makaria cera ciao ciothe mũcemanio-inĩ ũmwe na gũtiauganagĩrĩrio na gũtiarumanagwo na gũtiarĩ ngahĩha. Nyamũ icio rĩu ũguo arenda gũtarĩria njũĩ ciokire after late 80s todo ona 1980s cia kwendia tondu wanjira watarĩria waiga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa kwaria na hingo ĩyo gũtiarĩ na media no ũrĩa niĩ ngugaga rĩ nĩ atĩ ona arĩa marĩ mũcemanio-inĩ ũcio tondũ yokagwo mũcemanio wa campaign wokagwo nĩ itũũra igima tondu campaign nĩ rokwo nĩ andũ arĩa marũgamĩte nĩ maroka mokaga andũ a gĩcagi kĩu gĩothe kana division ĩyo yothe na andũ acio maroka kwarĩria candidates othe maroka kwarĩria andũ acio othe me hamwe na gũtiarũagwo reke clarify no kuma late 80s especially 1988 gũcoka na gũkũ nĩrĩo gwacenjirie gũgĩcenjia gũgĩtuĩka ũrĩa warumana mũno rĩ woka warora Kimani wa Matangi wa mwĩra ũrĩa Mũchong'i kana ũrĩa gĩkaga rĩ hingo nĩ hingo politics ciagĩa cama gũtiatũraga ũguo tene nyambe correct senator tondũ senator ndona history ya Kenya nĩ ngũgamu nĩkĩte kwendaga kũria mĩaka tondũ ũguo mũmbĩra ũga nĩguo gwatũra na ũhoro wacenjirie kĩndũ 91 kwambĩrĩria ũhoro wa multi-party na ũhoro ũcio warehirwo nĩ KANU nĩrĩo gwacokire gũkĩambĩrĩria gũtuĩka atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo KANU zones na andũ angĩ matigoke na nĩwaririkana mũndũ etagwo Letich ũrĩa augire atĩrĩrĩ Letich akiuga muona andũ a multi-party rĩ moya twara twĩrĩ mona mũkarenga twara tu ũhoro wa political violence senator wambĩrĩirie hau andũ othe arĩa mahũraga siasa before 1991 gũtiarĩ na political violence o ũguo watarĩrio koguo political violence kuma kĩrĩa ya 91 o generation yothe ĩrĩa yahũraga kura jokeria andũ aya matiarĩ rekende macokerie number 2 senator tia kuoya kaundu taramenya rĩu kaundu kauga kĩrĩa ka Kajiado nĩ nyorete andũ aingĩ makĩrũgĩra kaundu kauga Kajiado ũgerie gũgatua kĩrĩa gatarĩ umenye tondũ rwa Gĩkũyũ rwĩ Kajiado ona tiruo rwĩngĩ thikũ ici Kajiado ĩna ndũrĩrĩ cio gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kuo no ngĩthiĩ thikĩrĩrie tepe o ndiugĩte ũguo arenda gũtua yugĩte kuga atĩ tondũ kũrĩ kaundu kaugirwo Kajiado atĩ nĩrĩo mũndũ oka Kiambu atĩ nĩ akũhũrwo nũndũ atĩ kaundu kauga it's a very important ningĩ very unfortunate statement kuma mũndũ ta yahota kũingĩra raini itakwenda ingĩre no he ũndũ ndĩrenda kũmacokeria na ihenya mũno please tondũ tiwega okay no wega no mutikae gwĩtua ningĩ atĩ nĩmaramenya mũno ũndũ mũtaramenya tondũ warĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wakiri Francis history ĩthomagwo nginya nĩ ciana iria tũgaciarana ningĩ igaciarwo nĩ ciana koguo tatigai gũthiĩ kando ũngĩkorwo nĩ ũĩ history ya Kenya na ndiũĩ nĩ violence ĩrĩkũ ũraria ũhoro wa mũndũ taririkana nĩ mĩaka ĩrĩkũ Jomo Kenyatta arĩ Gĩthumo no thiĩ ũthikĩrĩrie tape Gachuri mũthĩ Kenyatta Gĩthumo harĩa arũgamĩte makĩhingũra thibitarĩ ya Russia akianĩrĩra akiuga na Gĩthweri akiuga atĩ wewe na akagweta nginya mũtongoria ũrĩa warĩ wa hĩndĩ ĩyo Kadu akera mũndũ gwĩtwo wewe Jaramogi mukiendelea na kuleta nyoko
kundu kwa mundu ati kiama kina kana mutongoria muna ndagiri ndaregana na uguo mutire kundu kwa mundu no he kaundu seneta gweta twagereirwo guthingata muno akuga ati he undu ungigweta handu hana na utue hihi kaundu kau gatigutambio ugathie gwikora thina-ini kundu kuraya muno na kuri uri ni undu andu ni maratambia maundu no gutire kundu thiini wa Kenya tungiuga ati ni kundu kwa mundu kana kuonge no ona we uracera ugicera ugathiaga na gitio na no nginya tuigairire maundu maria turoiga tukamaigirira gatiri-ini kahinda kau urathia guthika irari o mithenya iganona kuma muthenya uria mutongoria wa bururi ari mwena wa Nyanza ta Nyanza no gwitwo stronghold umuthi Jubilee atinda kundu gwitagwo coast na wakiri kuria watwirite ati tutiri andu umuthi ni twioneire andu aingi muno muno makiria kuma Malindi ginya Kilifi andu aingi muno makiria no ungeigua miario ria rario kou ni miario ya guteana na ona hatire handu urathie ukaigua ta turaria uhoro konie nduriri fulani kana kaundu gakonie mutongoria wa kundu fulani kumumenithiriria maroyo tari twi Jubilee ni tugika campaign citu turoya andu aya tari andu a Kenya o kuria twathie tondu no thie kuga ati we utoire uhotomagio ni tondu wi wa nduriri fulani ugeciria ni campaign ureka ukorwo ni guthukia urathukia muno makiria tondu president agethie Githumo ndarathie kou mugikuyu arathie kou president wa bururi agethie coast arathie president wa bururi mundu wihitithitio kugitira maisha na utonga na indo cia andu nginya acio mekuguretwo ceke njogero na ndugugo gwo tondu na ndugatogere one incident ya kiriari ya Githumo very unfortunate incidents no ya directed to kuri na begire in fact mudu ahoragiririo horo kou ni president no na githio na kito mutongoria na kio obatigere tumajugio utanashoke kiuria kiuri ndege na nyambe jeheri horo yo akuga atiriri ati mundu tondu anga ne ugire undu handu ati uthie kundu kungiugira mbere ya president athie kuri ubatigere Kenya president no we thiini wa Kiambu na tokia bu no emwete wetete Raila Muguruki no mwetete Kigundo no mwetete primitive no mwetete backward na rathire Githumo ndaugirerio hekyo na rumo no hekyo kiroria tiriri na hizo media akimweta Muguruki hekyo na mundu ramurumire Githumo no ndoguo une ciaro gitaraga ne maundu maigana mutongoria wanyu wa NASA tiga kuruma president na kuruma ruriri ginya na kuruma andu aria makuga ginya andu aria makuga methi na Jubilee na nikio gwo ngitura kaura cire ndoro ino araiga sokie dereti no haria agirire mwaginegera tuwe break like mwari dikio kana mwena wa mung'ethaniro ni murutite mukana kuri arumiriri anyu ati onao riria mwena wa Jubilee woka strongholds yanyu onao mamahekanya media policy ciao wike mundu o toria ungienda gwiko kai we otanona akirutanira ri TV-ini nikio kwenda mwange cokie kiuria na mahetia makara ya ona ko kuri kundu president athite muno ni Nyanza
na ndari ona thina mundu wano riri arari kuo ri wendarari na thina onayo homa bendarari mundu ndo ndambaige ndio mararia na andu kuu ona president ru nu orageria kuhuragire guthaitha andu mathikiririe na mbaigire ona thina ni horari mundu orahoragiriria andu na makahorera Francis koguo oro akuga ati president ru oracauta handu benda kuruka kengeire ekagoreki agoroke hanini tondu riri kurekeire umuthi tondu ni muthenya waku wa mbere na ndakuhe kahinda muno mwaria ona ndirario haya kiarie campaign sigo ya campaign ono gegeria kwehitha ati wathie ta president wathie ta president ndahigwa kwa gwatari president no ona wathie uri president ni koyo ni campaign wekire ati wathie gwika koguo ri undu uria twagirirwo ni gwika ona station ino turi haha toikarite ni kwariria andu othe aria maraigwa ruriri ruru turaria kana we Githumo kana we Coast kana kuri ori mutongoria wa bururi kana nicio namba igiri urageragia gutuika record kana no andu othe magiriirwo ni kuheo gitio ni hingo ya campaign na andu othe kana ni senator athie kuri andu aheo gitio giake tondu ni campaign ya rika na ni mubineke tondu ugu hawaiga aheo gitio na nireke he director wako gitio tuwe break kidogo tobe tuwe dire si haha tusoke tubina mbele na Sorry, kaundu gaka